Wabici-inĩ cia rũhonge rwa ũthuthuria DCI nĩkuo tani 13.5 cia icunguruma cia mĩtĩ ya mũthithi na iria nĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 45 icokanĩrĩirio kĩhũba nĩguo ithũkangio thutha wacio kũnyitĩkana igethetwo mũgarũ na watho. Kũringana na rũhonge rwa DCI, rũhonge rwa gũthaitĩra mĩtitũ KFS ũndũ ũmwe na rũhonge rwa KWS nĩ atĩ mĩtĩ ĩno ĩkoretwo ũgwati-inĩ wa kũgethwo ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho kuona thirikari nĩ yarũgamirie ũgethi wayo mwaka wa 2007. It is this multi-agency cooperation that has strengthened our grip on the perpetrators, managing to seize approximately 60 tons of sandalwood within a span of 2 years. Kũringana na minista wa mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie Soipan Tuya, kiro ĩmwe ya icunguruma ici gũkũ bũrũri-inĩ ĩgũragwo ciringi 100, namo maguta marĩa mathondekagwo kuma kũrĩ yo mirimita ĩmwe ĩkendio ciringi 400,000 mbeca cia Kenya. We are making effort to reinforce the enforcement officers through employment of an additional 3,000 enforcement officers within the Kenya Forest Service to really bridge this gap that exists here. Mũingĩ ona kũrĩ ũguo nĩ ũrĩtio kũnyitanĩra nĩguo gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na ningĩ kũhĩtana na andũ arĩa makoretwo na matanya ma gũthũkangia mĩtitũ nĩguo megune o ene. It's critical that Kenya's East African neighbors adopt the environmental regulations that Kenya has in place to protect this threatened species. Community based conservation initiatives are also key, as we cannot solve this problem without gaining local support for protecting and preserving the tree and its social, cultural value. Hamwe na ũguo, thirikari ĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũhĩtana na andũ arĩa marathiĩ mũgarũ na watho na gũtirĩ mũndũ ũkunĩrwo ritho anyitĩkana na mahĩtia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.